iguru ria kigongona giki ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici na ngombo cia wira waku aya tunyitanĩire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ arĩa tũrĩ nao wĩra-inĩ waku na arĩa tũranyitanĩra nao marĩ matũũra-inĩ ma kũraihu na gũkuhĩ tũiga twĩ moko-inĩ maku Ngai tũteithie Ngai na ũrũe mbara citũ ciothe ũtũhotanĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona ũtwĩkĩre hinya tũhoete gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku iria tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanaga nĩgetha tũkwambararie rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen ugai amen na hinya amen and amen. Bwana asifiwe sana. O tũgĩthiaga na mbere na mahoya rekei tũikare thĩ ndagĩka nyinyi no ndagĩka nyinyi mũno nĩgetha to break 6 kana thaa ĩmwe mathaa ma kĩroko na Ngai nĩ egũtũteithia. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia 4 laini ya 7 na nĩ tũkũrũga Nehemia ĩyo 4 nĩ tũkũrũga na twahota kũrĩkia yothe tũrĩkie no nĩ tũgũthiĩ ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Nehemia namba cia gũtara nĩ 579 Nehemia 4 kwambĩrĩria 7. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ no rĩrĩ gũgĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Sanibalati na Tobia ona Arabu na Amoni na Asidodu maiguire atĩ wĩra ũcio wa gũcokereria rũthingo rwa Jerusalemu kũrĩa rwathũkĩte no ũrathiĩ na mbere ona atĩ mathenya marĩa matharũku nĩ maitĩkĩte gwakwo magĩkĩrakara mũno. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kamũhũtire mũno. Mwathani arogocwo. Mathenya mothe marĩa matharũku thĩinĩ wa bũrũri-inĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mathenya mothe marĩa matharũku mathenya mothe marĩa mamomokete Ngai witũ nĩ ekũmarũnga. Mwathani arogocwo. Danieli arĩ mũndũ na nĩ ahoire o kũhoya nĩguo maandĩko moigaga na akĩhoya maita matatũ mũthenya ũmwe no thikũ ya mbere hinya wa Ngai no wonekanire ũtorania wa Ngai no wonekanire na maandĩko magĩconfirm Danieli arĩ mũndũ mũthingu wa Ngai nĩguo kiugo kiugaga maũndũ maku marĩa matharũku Jehova nĩ ekũmathondeka. Maũndũ makwa marĩa matharũku na marĩa mekĩrĩte kĩeha ngoro na meciria Jehova nĩ ekũmathondeka. Maũndũ ma kĩgongona marĩa matharũku marĩa mathengete thayũ ũrĩa wagĩte Ngai witũ nĩ ekũũrekereria. No thayũ ũyũ nduonekana nĩ maitho ma mwĩrĩ na thakame ũkuonekana na maitho ma kĩroho
tondu andu aria menda thayo ni mauthingataga. Andu aya megwitwo Sanibalati na Tobia na Arabu na Amoni na Asidodu maigua wira wa gucokereria ruthingo rwa Jerusalem kuria rwathurukite no urathie na mbere, na ati mathenya maria mathuruku ni maitikite gwakwo, thu ni kurakara irakaraga. Bwana asifiwe sana. Saitani ndakenagio ni utauku uria Ngai arekagiriria kuri andu ake. Saitani ndakenagio ni uguurio. Saitani ndakenagio ni iroto iria Ngai aragiria andu ake nacio nigetha mahe uhoro mamenye uria gutarie na uria kuhana. Saitani ndakenaga ni andu aria Ngai aceragira utuku riria makomete akamahingura matu akamekira uhoro. Saitani ndakenaga. Bwana asifiwe sana. Saitani ndakenagio ni mundu wothe urotaga kiroto, tondu ni amenyaga iroto-ini niho mugendere wa Jehova ukoragwo ri. Ngai ni aragiria andu ake na iroto, niguo maandiko maroiga thiini wa ibuku ria Ayubu. Riria makomete toro munene ni amahinguraga matu akamekira uhoro. Bwana asifiwe sana. Na maheo uhoro ni makinya moyaga maria magireire, ni mathikagira mugambo ucio wa utuku. He hindi ingi ndageragia kuringithania muthenya na utuku, ngiona andu akiroho ni andu tangihota gutaukwo nio, tondu migambo ya nduma-ini ni mamiathikagira gukira migambo ya utheri-ini. Bwana asifiwe sana. Ono ngiona kioneki muthenya ugaga he ni ndotire kwi muthenya barigici, tondu nduma-ini riria ukomete na ukahuruka Ngai ni aceragira andu ake. Uguo mugambo ucio wa riria kwi nduma andu aingi ni mautikaga very serious, na niguo kwagiriire, na makaukua na hinya muingi muno, na makaukua na uhoti muingi muno. Ona mundu okirokiraga makite, no kiroto kia muthenya ukoraga mundu ni arakihuthia, mundu ni arakiira, na urona tari urimu kana tari wana. Mwathani erogocwo. No mundu umenyerete kwaririo ni Ngai, mundu umenyerete guthikiriria Ngai, ona ngari-ini ni etiranagia gatoro ka ndagika 5 na akaheo uhoro ona ari muthenya. Ndukanaire kiroto kia muthenya na ndukanaire kiroto gia utuku. Bwana asifiwe sana. Ndukanone ta kuri hindi Ngai witu atangiaria na ithuĩ. Andu aya megwitwo Asidodu makimenya ruthingo no rurathie na mbere na gwakwo, makirakara muno, magiakanwo ni marakara. Makanwo ni marakara niki? Tondu nio mathurugamite ithenya-ini ria wira muru. Bwana asifiwe sana. Sanibalati na Tobia ona Arabu na Amoni na Asidodu aria marugamite ithenya-ini ria uru thiini wa bururi wa Kenya matingikenio ni inyue na matingikenio ni ithuĩ. Tobia na Arabu aria marugamite ithenya-ini ria gukirira wira wa Ngai, umenye ni maramenya we ni wiiguite na ni witaukitwo, na ni maramenya ni wira wao urathukia, ni wira wao uramomora. Mwathani erogocwo. Uguo no nginya makanwo ni marakara, na no nginya makanwo moimwo ni ngoro ni tondu wa ruo. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga thiini wa kamũra-inĩ ga 8, nao othe magithie ndundu magigicirira guka kuhurana na Jerusalemu makugere ngero. Mwathani erogocwo. Uguo ona ruthingo rwakwo na rwarika. Bwana asifiwe sana. Thu itigũtigithĩria mawĩra ma nduma, thu itigũtigithĩria mawĩra ma waganu, thu itigũtigithĩria thugundo njũru.
Ona ngithoma thiini wa Nehemia 6 he handu merire Jeremia thiini wa Nehemia 6 turuge hanini haria kamera-ini ga 10 na niĩ ngĩgĩthiĩ mũciĩ wa Semaia mũrũ wa Delaia na Mahetabeli ngĩmũkora ehingĩire gwake nyũmba akĩnjĩra atĩrĩ nĩtũcemanie nyũmba ya Ngai o kũu hekarũ-inĩ thĩinĩ ũthikĩrĩrie mũno tucoke tuhinge mĩrango yayo nĩ ũndũ andũ acio nĩmegũka gũkũũraga ti therũ ũtukũ nĩguo marĩũka gũkũũraga ugai ameni. Andũ aya nĩ tondũ wa ruo no makoragwo macirĩire kũũraga Nehemia. Andũ aya nĩ tondũ wa ũiru no makoragwo magĩteng'erania na Nehemia ona rĩrĩa rũthingo rũrĩkire. Menya ndwĩtigithĩrio mbara-inĩ, ndwĩtigithĩrio rũgendo-inĩ rũrĩa wĩ thĩinĩ waruo, ndwĩtigithĩrio mĩkĩre-inĩ ya maũndũ tondũ andũ aya ti akenu. Mwathani arogocwo. No marakarĩtio nĩ gũkorwo we nĩwonanaga na Ngai waku rĩrĩa ũkomete ũkerigwo. Ũngĩcoka na kĩambĩrĩria thĩinĩ wa Nehemia 2 maandĩko moigaga mũthamaki ũyũ wetagwo Aritasasita mahinda marĩa akorirwo athamakĩte nĩguo matũnganire na mũndũ ũgwĩtwo Nehemia. Akĩmũrora akĩona mũndũ ũyũ nĩatukĩte gĩthithi mũno, mũndũ ũyũ ena ũndũ ũramũgia, mũndũ ũyũ ena gĩkeno atarĩ nakĩo, ona mwĩrĩ nĩwambĩrĩirie gũcenjia. No agĩkorwo mũrigo ũrĩa Nehemia arĩ naguo warĩ tu o wa rũthingo rwa Jerusalemu, tondũ nĩareheirwo riboti nĩ mũndũ watũrĩte Jerusalemu wega na woĩ Jerusalemu wega, na akĩmũria kũrĩa gwitũ Jerusalemu gũtũũraga atĩa, akĩmũria ũroria gũtũũraga atĩa na nĩũĩ mbĩrĩra cia baba nĩciairigũrĩirwo, ũroria gũtũũraga atĩa na nĩũĩ mathĩna marĩa Jerusalemu ĩragerera thĩinĩ wamo. Akĩigua tũkoyana nĩ tondũ wa kĩhumo gĩake, akĩigua gĩa na ruo nĩ tondũ wa itũũra rĩake, na nĩhoire magũrũ agĩthiĩ kũrĩ mũthamaki ũyũ wetagwo Aritasasita, agĩthiĩ nĩgetha akahoe rũtha na andĩkĩrwo marũa ma gwaka rũthingo rwa Jerusalemu. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8 na ga 9 nyitithanie, nao othe magĩthiĩ ndundu magĩgĩcirĩra gũka kũhũrana Jerusalemu makũgere ngero. No ithuĩ, Bwana asifiwe sana, toigai haha thutha wakwa, no ithuĩ nĩ kũhoya twahoire Ngai witũ na tũkĩiga andũ a gũtũrangĩra harĩ o mũthenya na ũtukũ. Ũguo ici ciarĩ irimũ. Ũngĩona kũndũ kũrandĩkwo Watchmen ũkamenya kwĩna thĩ. Haiya, kwĩna kĩ? Githĩ tiguo maandĩko moiga? Andũ aya ona maigua maũndũ marĩa mothe maiguire, Nehemia ona igua rũgano rũrĩa ruothe aiguire, we no gũthiĩ athire na mbere na kũhoya Ngai, we no gũthiĩ athire na mbere na gũthaitha Ngai ehingĩte kũrĩa na kũnyua, we no gũthiĩ athire na mbere na gwĩtana. Na nĩkĩo aroiga ithuĩ no gũthiĩ twathire na mbere na kũhoya Ngai, no ihingo-inĩ tũkĩiga arangĩri a gũtũrangĩra, ihingo-inĩ tũkĩiga andũ a gũtũrora, tondũ twamenyaga mũndũ icio no itihũithũkĩre ndagĩka iria ciothe. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 10. Nao Ayahudi makiuga atĩrĩ, hinya wa andũ arĩa makuaga mĩrigo nĩ ũnyihanyihĩte, na ningĩ mahuti maya marũndĩtwo gũkũ nĩ maingĩ, na tondũ ũcio tũtingĩhota gwaka rũthingo rũrũ. 11. Nacio thũ citũ ikiuga atĩrĩ, matikamenya ũndũ ona ũrĩkũ ona kana mone na maitho nginya o hĩndĩ ĩrĩa tũgakinya thĩinĩ wao tũmorage, tũtũme wĩra ũcio ũtige kũrutwo. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa maciragĩra wĩra wa Ngai ũru, andũ arĩa maciragĩra kũũraga Nehemia wa mahinda marĩa tũrĩ, Ngai witũ arohitha manehemia mothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngai witũ arohitha andũ othe, na Ngai witũ arohitha andũ arĩa othe marongoragĩria
marongoragirio uru Ngai witũ aromahitha na meke maũndũ manene atĩ matikamenya ũndũ ona ũrĩkũ ona kana mone na maitho nginya o hĩndĩ ĩrĩa tũgakinya thĩinĩ wao tũmorage tũtũme wĩra ũcio ũtige kũrutwo. Ugai wĩra wa Ngai no ũkũrutwo. Ugai na hinya. Na wĩra wa Ngai thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ũkũrũgama tondũ Ngai nĩ arĩ na kĩgongona gĩake thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũguo Kenya ti kũmũ na gũtirĩ gĩtira tũracimba tondũ Ngai we mwenyewe nĩ arĩ tha na bũrũri ũyũ. Ngai we mwenyewe nĩ arĩ na kĩgongona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Na andũ arĩa mangĩciria kũinamania kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kwĩruma mekwĩruma hamwe na njiarwa ciao. Aingĩ ona matiĩtuo nĩ ciana ciao. Nĩ kũrangĩrĩrio mekũrangĩrĩrio thĩ mathire tondũ Ngai nĩ ekũrũĩrĩra kĩgongona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Arĩithi na ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai arĩa Ngai etĩte na arĩa Ngai athurĩte matingĩtaũkwo na matirataũkwo na matiramenya, no tũngĩmetĩrie roho wa ũũgĩ nĩgetha mamenye na mataũkwo. Kĩrĩa mũngĩgeria kũnina kana kĩrĩa mũngĩgeria kũrũa nakĩo gĩtingĩthira tondũ mwene kĩo nĩ agĩikaragia. Kĩrĩa mũngĩgeria kũharagania gĩtingĩharagana tondũ mwene kĩo nĩ akĩhithaga. Kĩrĩa mũngĩgeria kũmomora gĩtingĩmomoka, ona wĩra ũrĩa mũngĩgiria ũrutĩke ndũngĩaga kũrutĩka tondũ Ngai mwene guo nĩ aigaga arangĩri ihingo-inĩ. Ũguo mũrohithwo nĩ Ngai na mũrotũrio nĩ Ngai na mũromenyererwo nĩ Ngai, na kĩgongona kĩa Ngai gĩtũrio nĩ Ngai na kĩmenyererwo nĩ Ngai na kĩgitĩrwo nĩ Ngai na kĩigĩrwo arangĩri nĩ Ngai. Ũguo wĩra wa Ngai no ũgũthiĩ na mbere. Ũguo wĩra wa mwene hinya no ũgũthiĩ na mbere. Wĩra wa ũrĩa ũrĩ ũhoti no ũgũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Twĩra-inĩ akaigana thĩinĩ wa Nehemia 4. Ate? Angĩ me 10, angĩ me 10. Tukĩambĩrĩria 10, tũikũrũke ũguo 11, 12, tũingĩre 13 nĩgetha nguonie harĩa tũgũkinyia. Nao Ayahudi makiuga atĩrĩ, hinya wa andũ arĩa makuaga mĩrigo nĩ ũnyihanyihĩte, na ningĩ mahuti maya marũndĩtwo gũkũ nĩ maingĩ, na tondũ ũcio tũtingĩhota gwaka rũthingo rũrũ. Ugai rũtikũrema kwa hinya wa Mwathani. Nacio thũ citũ ikiuga atĩrĩ, matikamenya ũndũ ona ũrĩkũ ona kana mone na maitho nginya o hĩndĩ ĩrĩa tũgakinya thĩinĩ wao tũmorage tũtũme wĩra ũcio ũtige kũrutwo. Rĩu twĩra-inĩ ya 12 no thikĩrĩrie. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ayahudi arĩa matũire gũkuhĩ nao moimaga kwao magoka kũrĩ ithuĩ, makĩrũmanĩria o ta maita 10 gũtwĩra atĩrĩ, andũ aya nĩ mareyũngania moke matũhũre, matumĩte na mĩena yothe. Bwana asifiwe sana. Gũtiramakania twĩrĩtwo maita maigana, gũtiramakania ũiguĩte maita maigana kana ũkanĩtio maita maigana, na nĩ ũiguĩte mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ ona meyũngania, andũ ona mecokanĩrĩria, ikundi iria igwĩcokanĩrĩria nyingĩ cia kũnyarira wĩra wa Ngai. No thikĩrĩrie wega, andũ arĩa mekwĩyũngania na arĩa mekwĩonania mũno nĩ andũ a rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Mbũri nĩ igũthĩnjwo mũno magomano-inĩ ma njĩra, nĩ igũthĩnjwo mũno mahoro-inĩ marĩa andũ menamo, makĩgeria kwĩyũngania gũcokanĩrĩria nake na atumia, na nĩ megwĩkĩrwo hinya na marutĩrwo wĩra mũritũ mũno wa magongona ma ndaimono, makĩgeria o gũthatĩrĩria rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No na meyũngania ona moka maita 10, 1, 2, 3 nginya 10, matiĩtoria kĩgongona kĩa Mũrungu, matiĩtoria kĩgongona kĩa ũrĩa ũrĩ hinya.
matura nimekunyitana na ng'ongo ni ikunyitana. No yo ni urathi no thikiririe wega na uigue na wahota kwandika handu wandike. Nimekunyitana ng'ongo na ng'ongo, na manyitana ng'ongo na ng'ongo nimegwikira na hinya, no nimegukorwo makigeria gucera makanitha-ini maria mari na hinya nigetha mamaguithie na mamorote na mamaguoyohie. No Nehemia ndaguoyohire. Nehemia ndaiguire thina. Nehemia ndonire undu muritu, we athire na mbere na wira uria ahetwo ni Ngai. Mburi ni ikugirwo matura matiganite, ciuke irehwo matura-ini manyu, ukigeria gucario na ukigeria kuingirio ciama-ini ici. No ni hari undu umwe ngwenda gukwira, ona moka rita ria mbere na ria keri na ria gatatu nginya maita 10, ndukaigue wina thina na ndukae kuhoithio mihianano, ndukae kuhoithio thakame ya mburi, ndukae gwitikira kuhakwo tatha, ndukae gwitikira kurutwo magongona ma guthira. Wionanie hari Ngai, Ngai egocithie nawe na Ngai witu agutoranirie muno. Mwathani arogocwo. Ni mariumaga miena na miena magoka kuri ithui, na ni meguka gutucaria. Ona hunjia kuri mekuingira thiini na kuri mekuo thiini, turameta hunjia mburi. No hari undu umwe ngwenda gukwira, mburi ticio igatuma tuone muoyo wa tene na tene, na mburi ici tikugiria andu makua, andu no megukua na mathikwo. Ona wa urute kana wage kuruta no ugukua no uthikwe. Andu aya makiungana na makinyitana, makimenya ni ihinda ria guthie kuguoyohia andu aria mari mwena wa Nehemia. No Ngai witu ndarekire Nehemia ainainio ni Tobia, ni Sanibalati. Bwana asifiwe sana. Andu aya kuma kwa Amoni, Asidodu, andu acio othe matiamuguoyohithirie, ni kurugama marugamire wega na kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo. Riu andu ni kwiyunga mareyunga, ni kwiyungania mareyungania, na matireyungania uria mekumagaria kiugo kia Ngai, mareyungania uria mekuingiria ciama-ini, andu ciama-ini no rito-ini wa maundu nigetha mahitithie ona aria mureko ahoteka. Mwathani arogocwo. We ndugetikire kuunganio, ndugetikire guturanirwo hamwe na aria maronganio. Mwathani arogocwo. Nigetha mekirwo hinya wa guthie kumomora wira wa Ngai. Ngai witu arotuteithia. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri thiini wa kamũra-inĩ ga 13, tondu ucio ngikiiga andu handu haria hakubu, na kuu thutha wa ruthingo ruu manyitite hiũ cia njora na matimu na mota, o ta uria mbari ciao ciatarie. 14, ngikibara wega ngiukira ngira andu aria mari igweta, ona athani, ona andu aria angi atiri, menyai mumetigire, ririkanai Jehova, we uria munene na wa kumakania. Muhuranire ariũ a ithe wanyu na ariũ anyu na airitu anyu na atumia anyu, ona nyumba cianyu. Bwana asifiwe sana. Hiũ iria ithuĩ tũkũnyitithio na tũnyitithĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai, na twĩ haha nigetha tũhũranĩre anake aitũ, airĩtu aitũ, ciana citũ, ababa witũ, ndiũĩ kana nĩ tũratwarana, mami witũ, nigetha tũmahũranĩre na tũmathaithanĩrĩre na tũregane na mĩbango yothe ĩngĩbangwo igũrũ rĩa ciana citũ, tũregane na mĩbango yothe ĩngĩbangwo igũrũ rĩa bũrũri witũ, tondũ bũrũri witũ nĩ ũingĩhĩtie ahoi a mĩhianano mũno. Bũrũri witũ mũndũ ararahũka ũguo agakunũrwo, ũgatuĩka we nĩ watuĩka mũndũ mũgo wa itũũra rĩrĩa. Ũrĩa ũngĩ arahũka ũguo na ndegwa agakunũrwo, nawe nĩ watuĩka mũndũ mũgo wa itũũra rĩrĩa. We nawe nĩ wakunũrĩrwo mwena ũrĩa. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ o ũndũ ũmwe tu ngwenda gũkwĩra. Mũndũ wa Ngai nĩ aikari ebangĩte, na aikari emenyete, na aikari etaũkĩtwo, tondũ na itũũra rĩanyu no rĩgũkwo. Ona kũrĩ ciama ũtarĩtwo, kũrĩ kũndũ ũtarĩtwarwo, kũrĩ kũndũ ũtarĩthiiwo nawe, nĩ tondũ ndũrĩ kĩama-inĩ fulani kĩa mbũri. Mwathani arogocwo. Na hau nĩho thĩ ĩrorete, nĩho bũrũri ũrorete, na nĩho matũũra marorete. Ũthoni wa mwarĩ guo no wage gũkwo. Niĩ njugaga ona reke wage gũkwo wa mwarĩ wakwa, tondũ na tio magĩciarĩte nĩ niĩ ngĩciarĩte. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ mekwĩyũngania
na andũ nĩ megwĩtukania mũno, no nĩ tũrerwo tũikare twĩhandĩte nĩ tondũ wa ciana citũ, na tũikare twĩbangĩte o ũrĩa mbarĩ cia mũndũ itariĩ, nĩgetha andũ makamenyana na nĩgetha andũ magataũkwo. Nĩ ihinda rĩa gwĩthara na nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai mũno atuohere mawĩhia na mawaganu maitũ. Ngai ũyũ etĩkĩre gũtũrũĩrĩra, Ngai ũyũ etĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha, Ngai ũyũ etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. No tũrerwo atĩ menyai mwĩtigĩre mũndũ, menyai mũmetigĩre. Ũguo nĩ kũramenyeka gũtirĩ na hinya mena kĩ? Gũtirĩ na hinya mena kĩ? Tondũ andũ othe nĩ mahoithĩtio mĩhianano, andũ othe nĩ maingĩrĩtio ikundi-inĩ itiganĩte. Anake aitũ maga mbũri-inĩ mehiko-inĩ cia arũme kwa arũme, airĩtu aitũ maga ikeno-inĩ marĩ ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai witũ nĩ atũthare maũndũ-inĩ mothe. Tareke njokere kamũra-inĩ ga 13 nĩgetha ũnyite. Tondũ ũcio ũngĩkĩiga andũ handũ harĩa hakubu na kũu thutha wa rũthingo rũu, manyitĩte hiũ ciao cia njora na matimũ na mota, o ta ũrĩa mbarĩ ciao ciatariĩ. Ngĩkĩbara wega, ngĩũkĩra ngĩra andũ arĩa marĩ igweta, ona athani, ona andũ arĩa angĩ atĩrĩ, menyai mũmetigĩra, menyai mũmetigĩre. Ririkanai Jehova, we ũrĩa mũnene na wa kũmakania, mũhũranĩre ariũ a ithe wanyu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ati muhũranĩre yo na airĩtu anyu na ona nyũmba cianyu. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ kũhũranĩra bũrũri, nĩ kũhũranĩra rũrĩrĩ, nĩ kũhũranĩra. Tarĩu niĩ ngarũĩrĩra mũtumia wakwa, woka kũmũcogotha ngakuonia nĩ ndĩ na hinya na ũhoti wa kũmũrĩ. Ciana ciakwa woka gũciarĩria ngakuonia nĩ ndĩ na hinya wa gũciũrĩ. Katiguo maandĩko maroiga? Bwana asifiwe sana. Tarekei tũcokere raini ĩyo. Pastor Lucita tũcokere raini ĩyo number 14. Cokera 13 na 14 o icio cierĩ. Mũraini wa 13. Tondũ ũcio ngĩkiuga ngĩkĩiga andũ handũ harĩa hakubu na kũu thutha wa rũthingo rũu, manyitĩte hiũ ciao cia njora na matimũ na mota, o ta ũrĩa mbarĩ ciao ciatariĩ. 14. Ngĩkĩbara wega, ngĩũkĩra ngĩra andũ arĩa marĩ igweta, ona athani, ona andũ arĩa angĩ atĩrĩ, menyai mũmetigĩre. Ririkanai Jehova, we ũrĩa mũnene na wa kũmakania, mũhũranĩre ariũ a ithe wanyu na ariũ anyu na airĩtu anyu na atumia anyu, ona nyũmba cianyu. Kinyia hau. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ikara thĩ Pastor Lucy na Ngai akũrathime. Mwathani arogocwo. Atĩ mũhũranĩre ariũ a ithe, mũticokie, mũhũranĩre ariũ a ithe, mũhũranĩre ariũ a ithe na ariũ na airĩtu na atumia ona nyũmba. Bwana asifiwe sana. Na tondũ ithuĩ mbara itũ yonekaga maru-inĩ, ihotanagĩrwo irĩma-inĩ, ihotanagĩrwo ngurunga-inĩ, ihotanagĩrwo nyũmba-inĩ cia mahoya, nĩkĩo twĩ haha ũmũthĩ tukiuga atĩrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ariũ a ithe witũ rĩ, matikũnyarirĩka rĩngĩ. Ugai ameni. Ariũ aitũ rĩ, matikũnyarirwo rĩngĩ nĩ ndaimono. Airĩtu aitũ rĩ, matikũnyarirwo rĩngĩ nĩ Saitani. Atumia aitũ rĩ, matikwagithio thayũ, maremwo nĩ kũhunjia. Ugai nĩ twarega. Bwana asifiwe sana. Athuri aitũ matikwagithio thayũ, maremwo nĩ kwaria kiugo kĩa Ngai. Ugai nĩ twarega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nyũmba citũ itikũhoithio mĩhianano, ciage kũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, nĩ twarega. Na mbarĩ citũ citikwĩbanga ng'ongo cia mbũri, na itikwĩbanga na mbũri
kana ng'ombe cikwĩbanga na thakame ya gaturume. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ndika nĩ tũranyitanĩra, nĩ tũraigua ũrĩa tũroiga, twĩ hamwe. Ariũ a ithe witũ, our step brothers na step sisters, arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ, matikũingĩrio ikundi-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Nĩ tũkũrũgama ithenya-inĩ tondũ Ngai nĩ atũhete wĩra ũcio. Bwana asifiwe sana. Arĩa tũciaranĩirwo nao matigũtharwo nĩ ndaimono, maingĩrio ikundi-inĩ cia ihiko cia arũme kwa arũme kana ihiko cia atumia gwa atumia. Nehemia akiuga mwĩbangei na mũikare mũmenyanĩte wega na mũikare mũoyaine wega tondũ nĩ hĩndĩ ya mbara. Mwathani arogocwo. Nĩ hĩndĩ ya ũru, nĩ hĩndĩ ya ũritũ, nĩ hĩndĩ ya mathĩna, nĩ hĩndĩ ya gwĩthara, nĩ hĩndĩ ya kwĩrira na kwĩnengerana moko-inĩ ma Ngai ũrĩa twendete. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ ngĩkĩbara wega ngĩũkĩra ngĩra andũ arĩa marĩ igweta. Andũ arĩa marĩ igweta nĩa? Nĩ andũ arĩa moĩkaine, nĩ andũ arĩa me hinya, tondũ acio nĩo matagetagwo nĩgetha mahote kũingĩria ũhoro kũrĩ andũ arĩa marĩ rungu rwao. Ona andũ acio marĩ igweta arĩa matũkuhĩrĩirie matikũingĩrio ũhoro-inĩ wa mĩhianano, matigũtungatĩra Ngai nyeni, megũtungatĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Mwathani arogocwo. Ũguo tũkĩhoya na rĩrĩa tũrathaithana, ũririkane ariũ a ithe wanyu, ona arĩa matũmire nyũkwa ingatwo, ona arĩa matũmire thũgu ingatane, nĩ ariũ a ithe wanyu. Ririkana mũndũ ũgwĩtwo Isaka nĩ akinyire handũ agĩthiĩ gũcaria Ishumaeli nĩ tondũ wa gĩkuũ gĩa ithe. Andũ a ciothe tũrekanĩre, tũgĩe na mũgambo ũmwe, tũgĩe na ngwatanĩro ĩmwe, tũbangane na mbarĩ ũrĩa itariĩ, tũbangane na nyũmba ũrĩa itariĩ, nĩgetha twĩtane na Ngai nĩ egũtũigua. Rũmena rũrĩa mũkoragwo naruo thĩinĩ wa bamĩrĩ nĩ rũtũmĩte Ngai atũhutatĩre. Rũthũũro rũrĩa tũkoragwo naruo matũũra-inĩ nĩ rũtũmĩte Ngai age kũigua gũcakaya na gũthaithana gwitũ. Rũmena rũrĩa tũkoragwo naruo mawĩra-inĩ, Ngai nĩ agĩte gũtũigua na akaga gũtũthikĩrĩria. Na nĩkĩo Nehemia aroiga nĩ wega acokanĩrĩria andũ aya na mabange ũrĩa moaine na mabange na mbarĩ nĩgetha mahote kũhota mbara. Mbara tũtiĩhota wĩna meciria mathũku, mbara tũtiĩhota wĩna ngoro njũru, mbara tũtiĩhota ũteiguithanĩtie na kĩhumo gĩaku, tondũ Ngai nĩ arenda kũrũa mbara. Na kũrĩa gũtigarĩrĩire ariũ na arĩa ithe witũ nĩ kũndũ kũnyinyi mũno nĩgetha Ngai ahotanĩre bũrũri ũyũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona athani nĩ merwo na andũ arĩa angĩ othe nĩ merwo nĩ matige kũhoya Ngai ng'eni, nĩ matige kũninithia bũrũri, nĩ matige gũita thakame na moko mene, nĩ matige kũragana, nĩ matige kũninana, matangathĩrwo merwo Ngai nĩ mũrakaru na no ũrakarie kĩrĩndĩ na gũtirĩ ũndũ kĩngĩ gwĩka tondũ gĩtingĩgũkinyĩra. No nĩ kũrĩ guoko kuorĩa ũrĩ ũhoti, nĩ kũrĩ guoko kuorĩa ũrĩ hinya, guoko kũrĩa gũgũkinyĩra harĩa ũrĩ. Na gũkũ guoko gũtimakagio nĩ perimeter wall, gũtimakagio nĩ electric fence, gũtimakagio nĩ thitima cia coku iria wĩkĩrĩte gwaku, gũtimakagio nĩ thigari iria ikũrangĩrĩte, gũtimakagio nĩ hinya ũrĩa wĩnaguo, gũkaga gũtagararĩte hau hothe, gũgagũkorwo harĩa ũkomete ũkerwo mahinda maku nĩ mathira. Mwathani arogocwo. Ngai ndamakagio nĩ thingo ici cia mahiga, ndamakagio nĩ thingo ici cia thitima, guoko gũkũ gũtimakagio nĩ security ĩrĩa ũigĩirwo, tondũ gwatua kũruta wĩra na gwatambũrũka kũruta wĩra, kũrutaga wĩra tondũ nĩ guoko kwa mũthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo. Tareke ngũcokanĩrĩra rĩngĩ raini ya 14 tũingĩre raini ya 15. Ngĩkĩbara wega ngĩũkĩra ngĩra andũ arĩa marĩ igweta, ona athani, ona andũ arĩa angĩ atĩrĩ, menyai mũmetigĩre, ririkanai Jehova, we ũrĩa mũnene na wa kũmakania. Bwana asifiwe sana. Mũhũranĩre ariũ
a ithe wanyu. Ugai nĩ tũkũmahũranĩra. Ugai nĩ tũkũhũranĩra ariũ a ithe witũ. Nĩ tũkũhũranĩra ariũ aitũ. Nĩ tũkũhũranĩra airĩtu aitũ. Nĩ tũkũhũranĩra atumia aitũ. Mwathani arogocwo. Nĩ mũraigua? Ona nyũmba citũ nĩ tũgũcihũranĩra. Mwathani arogocwo. Na korwo ndũranyita uge ndiranyita. Mwana asifiwe sana. Tondũ Jehova mũnene wa kũmakania ekũhĩtũka ngiri icio ciothe, security ĩyo yothe, arĩa maragarirana na kiugo kĩa Ngai megũkorwo itanda-inĩ ciao cia mĩguongo. Mwathani arogocwo. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa thũ citũ ciaiguire atĩ nĩ tũmenyete ũhoro ũcio, nake Ngai agĩkorwo atũmĩte ciira wao ũtuĩke wa tũhũ-rĩ, tũgĩkĩhũndũka ithuothe, tũgĩcoka o rũthingo-inĩ, o mũndũ agĩcoka wĩra-inĩ wake. Ugai Ngai nĩ ahotanĩte mbara. Arĩa megũtuĩrĩirwo gĩkuũ matigũkua. Nduge na hinya. Arĩa megũtuĩrĩirwo gũthira matiĩthira. Na thutha wa Ngai kũigua mahoya maitũ, mũndũ nĩ egũcoka wĩra-inĩ wake. Thutha wa Ngai kũigua mathaithana maitũ, wĩra wa Ngai no ũgũthiĩ na mbere. Thutha wa Ngai kũigua mahoya maitũ, bũrũri no ũkũrũgama wega, no gũkũgĩa thayũ, no gũkũgĩa gĩkeno, no gũkũgĩa hinya, no gũkũgĩa ũhotani, no gũkũgĩa ũtorania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. O mũndũ acoke wĩra-inĩ, rũgamai. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũgĩthiĩ na mbere, ũkĩrutagwo, o mũndũ agĩcoka wĩra-inĩ wake. We Ngai ũiguaga andũ aku. Nĩ twĩharĩrĩirie mũno kũrũĩrĩra kĩrĩa gĩ gitũ. Nĩ twĩharĩrĩirie mũno kũrũĩrĩra ariũ aitũ. Nĩ twĩharĩrĩirie mũno kũrũĩrĩra ariũ na arĩ a ithe witũ. Ona atumia aitũ no tũkũmarũĩrĩra. Ona nyũmba citũ no tũgũcirũĩrĩra. Na tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi Ngai wa igũrũ, tũteithie mũthamaki wa thamaki, nyũmba citũ itikae kũharaganio nĩ ndaimono. Ciana citũ itikae kũharaganio nĩ mũcukani. Atumia aitũ matikae kũharaganio nĩ ndamathia. Roho wa ikuũ ũrĩa ũharagĩrĩrio kũrĩ andũ aku Ngai, nĩ tũreganĩte naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Roho wa mũthiro, roho wa kũnũha, ũrĩa ũraharĩrĩrio nĩgetha kĩgongona gĩaku kĩinamanio, nĩ twaũrega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na no tũgũthiĩ na mbere na mawĩra maitũ. Arĩa matũmagwo makoragana na arĩa matũmanaga, ithuĩ matiĩtũkinyĩrĩra nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme. Matikuona athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona arĩa twĩtanĩtio nao tũrĩ kĩgongona-inĩ, matiĩtũkinyĩrĩra na matiĩmakinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩũnũhu kĩa meciria ma andũ, gũthũkia andũ ngoro na meciria, gũtiĩtũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Twaharagania mĩbango yothe ya ndamathia, twaharagania mĩbango yothe ya Saitani, twaharagania mĩbango yothe ya mũcukani, twehitha thakame-inĩ ya Gatũrũme, tũkĩhoye tũtherie. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũtherio nĩ thakame ĩno. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũtherio nĩ thakame ĩno. Tũhithwo nĩ thakame ĩno na tũrũĩrĩrwo nĩ thakame ĩno. Ĩno igũrũ rĩroigire nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Ĩno igũrũ rĩrakonfamire nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani. Ĩno igũrũ rĩhĩtũkĩtie nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani. Nĩ twakwambararia mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũretĩkĩrire kũmethũra tũtembe, we ũretĩkĩrire kũrũa mbara na mũcukani, ona watambũragwo mwĩrĩ mbaru cio ira thakame, Jehova agĩkena na akiuga ũhotani nĩ waku. Nĩ twakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ,
nitwakwambararia muno we muriithi mwega, we utari hindi ucenjagia na we utari hindi ugarurukaga. Twiga ni uri uhoti na ni uri hinya muingi. Twaria kirathimo iguru ria andu aria tugomanite muthenya wa umuthi na aria maratuthikiriria na aria maratwirorera. Twaria kirathimo na twamahitha thakame-ini ino iria itigiritwo ni ndamathia. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Kigongona giki ki moko-ini maku. Athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, kigongona giki me moko-ini maku. Aria turi nao bururi-ini na aria mari mabururi ma nanja me moko-ini maku. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Twanengera na ndungata na ngombo ya wira waku moko-ini maku. Our Bishop Lecho Wangari, twamuhitha thakame-ini ya gaturume, thakame iria itoragia ndamathia, thakame iria itoragia Saitani, thakame iria itoragia mucukani. Kungigia andu maramuthugundira uru, andu mari igweta na andu mari hinya, twamutigithukania nao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Kungigia andu mangitamburukia moko mao kugerera moko-ini ma andu angi nigetha mamunyitukie, uyu ndekuonekana, uyu ndegukinyirika, guoko-ini gwaku nigetha kuhunjia na gutungate thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Metha ngiikarwo nigetha thugundirwo uru, ndaharagania micemanio yothe ya andu mena mwiri na thakame, aria mangiurugwo nigetha magumukirire. Jehova gariurana hamwe nao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Aria mangimuorota nio meorota mathire. Watwira twariririe atumia itu, watwira twariririe ciana citu, niguo maandiko matwira thiini wa ibuku ria Nehemia, na twariririe atumia itu ni ugutuigua Ngai. Utungata uria wikirite thiini wa ndungata yaku ndukininwo na riua rimwe, ndungiharaganio ni aria mari hinya na aria mari igweta. Jehova roa mbara ciake ciothe thiini wa ritwa ria Jesu. Kigongona giaku Mwathani ndirarwirira na aria mari guku, airitu aria mari guku, athuri na atumia na ciana cia ngenge, aya matikuharaganio ni ndaimono, matikuharaganio ni ndamathia. Niherete mawihia na mawaganu maitu, na tukoiga we niwe Ngai, we niwe Ngai, we niwe Ngai, we niwe utacenjagia, we niwe utagarurukaga, we niwe uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Twĩ moko-inĩ maku na nĩ thengio nĩ gũtũigua. Woiga wĩra wathira, mbara ciathira, andũ aya mona no tũgũthiĩ na mbere na wĩra, nĩ ũgũtũtooranĩria na mũndũ nĩ agũcoka wĩra-inĩ wake. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ ũhotani, nĩ thengio nĩ gũconfirm wĩ hamwe na ithuĩ tungata-inĩ ũyũ, nĩ thengio nĩ gũtũigua thikũ ya kĩambĩrĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũnenehia mũno. We ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũtugi, we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai witũ ũroneneha mũno. Ithuĩ o mũndũ nĩ egũcoka wĩra-inĩ wake, o mũndũ nĩ ekũhũndũka acoke wĩra-inĩ wake, o mũndũ nĩ ekũhũndũrĩrwo thayũ, o mũndũ nĩ ekũhũndũrĩrwo gĩkeno, o mũndũ nĩ ekũhũndũrĩrwo indo ciake, o mũndũ nĩ ekũhũndũrĩrwo ũtonga wake. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. O mũndũ nĩ ekũhũndũrĩrwo gitĩri, tũtũmĩre araika me mĩtũkĩ, araika arĩa marĩ hinya, nĩgetha matũrangĩre arĩo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya Mwathani. Ndanengera na kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku. We mũthamaki, gũkũ nĩwe tũkũinamĩrĩra. Tũtikũhoya ngai ng'eni, tũtikũhoya ngai cia mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra arĩa marĩ igweta, tũtikũinamĩrĩra arĩa marĩ hinya, tũtikũinamĩrĩra itonga na ũtonga wacio. Tũkũinamĩrĩra mwene thayũ, tũkũinamĩrĩra mwene riri, tũkũinamĩrĩra mwene gĩkeno, tũkũinamĩrĩra ũrĩa ũhonanagia, ũrĩa ũriũkanagia, ũrĩa wĩkĩranaga hinya, ũrĩa wohoranaga.
Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ twagwĩtigĩra mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũgoca mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotugĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũgoca mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Tweiga moko-inĩ maku, tũkĩaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa maratwĩrorera, arĩa tũrĩ nao Kenya na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Njethe-inĩ, Theophilus Church, mũrata wa Ngai, twĩ moko-inĩ maku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen. Ugai no tũgũthiĩ na mbere na wĩra. Mwathani arogocwo. Team ya praise, ni praise kana ni worship? Kana ciothe, George? Mũina ciothe? Na cia kũrũga mwĩkaga atĩa mũkĩhũra keyboard? Mũthiĩ na mbere, mũkinyie o harĩa mũkinyagia, noguo nĩguo tũrĩkaga. Tũrĩingĩraga mahoya ma kerĩ thaa 10, pastor ũrĩa wĩkuo agathiĩ na mbere agathagathaga kĩgongona, tũkarĩkia 6, na wa timu ĩno tũtikamagithie latha ya wĩra wao, magathiĩ na mbere magakinya harĩa megũkinyia. Na niĩ tũgagĩcoka na mũtumia ũyũ wakwa na mũciĩ, ngathiĩ ngaingĩra mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ studio, kana tiguo? Bwana asifiwe sana. No mahoya ma rũcinĩ, Ngai angĩndeithia na ahotithie na njĩtĩkĩrie, no twĩkĩre gũkũ mathaa ma rũciũ rũcinĩ kĩroko tene. Ũguo mwĩbange na nĩ mũraruta wĩra mwega, na Ngai amũririkane. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori, nĩkĩo ndaria igũrũ rĩanyu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega, mũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai amũhete. Ũtugi ũyũ